Project ya Multitouch. Gĩkundi kĩa Multitouch kĩrĩa kĩanjĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gũteithĩrĩria andũ na ũhandi wa mĩtĩ na irio nĩ kĩnyitanĩire na honge itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ ndũnatuĩka wa gũtharara. Kumana na mũtaratara ũyũ, andũ nĩ magunĩkĩte na bataraitha, mbegũ na oho macini itiganĩte cia kũhũthia ũrĩmi mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na arĩa magunĩkĩte kumana na mũtaratara ũyũ, icunjĩ nini cia mĩgũnda nĩ irahũthĩka na njĩra ĩgwete, ũndũ ũrĩa ũramateithĩrĩria kuona mbeca iramarũgamĩrĩra kwa ihinda na oho gũkorwo makĩendia mĩtĩ ya ũndũire ya kũhanda. Mapato yenye tunapata ni mzuri, si chini sana na si mingi zaidi, lakini inaweza tosha mahitaji ya nyumba. Niko na bibi na watoto wawili, na hii pesa ndio inanisaidia kuwalisha, nalipa nyumba nayo, kila kitu. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũnyitĩte thing'a icigo-inĩ cia Mũkarabu nĩ ũgunĩte mbeũ njĩthĩ makĩria arĩa thikũ cia hau kabere makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ na njĩra ya cibarũa cia kũhanda mbegũ cia mĩtĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ. At least kila mwana youth hapa ukiangalia hawezi kosa maybe kama at the end of the month maybe 7,000, 7,500. Sasa sisi tukishikana Multitouch, sisi sio watu desperate hivyo. Tumefunzwa jinsi ya kupanda miti, jinsi ya kuweka nursery, jinsi ya kupanda. Tumefunzwa yote. Tumetoka mbali. Maisha ambayo tumeishi, tumeishi maisha mbaya, tumeishi maisha ya kunywa pombe ovyo ovyo, lakini tunaona sasa hamna haja ya kunywa pombe, tufanye kazi sasa. Arĩa mateithĩkĩte kumana na mũtaratara ũyũ nĩ morĩtie thirikari kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagunĩka ũrĩ wothe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjugu wa Wachira.